Rucini rwa tene kiharo-ini gia Kasarani anake na airitu mekinyĩtie ũthũrimi-inĩ wa mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Thirikari ya Nairobi yanĩrĩire mĩeke 1,800 ĩrĩa ya borithi cia kanjũ na 200 ĩrĩa ya abitha a kũhoria mĩaki, no arĩa marorĩtie mawĩra macio nĩ andũ makĩria ma 20,000. Andũ 800 nĩ magokorwo marĩ thigari cia Nairobi, andũ 200 no magokorwo marĩ firemen and women. Andũ arĩa applicants nginya rĩu mũthenya ũmũthĩ andũ mara apply online ni andũ 22,415. Anake aya na airitu momĩrĩria mbura ĩrĩa yatinda kuo, o mũndũ akuĩte maratathi marĩa marendekana. Andũ arĩa othe mauma na documents to megwĩtagia certificate ya good conduct, magacoka magetia kĩbandĩ na magacoka magetia secondary. Tuge thaa 10:30 andũ mauma gũkũ nĩ magũkinyĩte. Kuma na mbura tigaru na kĩona nĩ gũtiraura, no kuma na mbura mũno no na andũ gũkinya ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ matirĩ na wĩra, koguo mbura ndĩngĩmagiria gũka. Ona gũtuĩka andũ makĩria ma 3,000 nĩo megwĩkinyĩtie, ti andũ othe mangĩoirwo, na haha amwe moima makuĩte ngoro, arĩa angĩ magĩtarĩria gũtinahũthĩrwo mĩtaratara mĩega woyani-inĩ ũcio. I graduated Kenyatta University last year in August date 4th with a Bachelor of Commerce in Human Resource. Oguo ha maratathi nĩ nyuma na maũndũ mothe, no miscommunication ĩrĩa ĩkũrĩa to andũ mauma aingĩ nĩ agiria ngorwo ngĩteng'era, ona gũtuĩka nĩ ndageria kwaria na nene no nĩ marega gũthikĩrĩria. Na no tũhoe kĩnyamũ kĩu gĩcokerwo rĩngĩ, tondũ kuna andũ mekumĩte kũraihu makarĩa fare na magocoka macokio kuo mũciĩ na makinyire gũkũ 11. Arĩa moirwo megũbatarĩkanaga gũthiĩ ihenya rĩa kilomita 7 magĩthiũrũrũka kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani. Amwe makioneka kũremererwo njĩra-inĩ, no makiumwo thutha nĩ ngari ta ĩno makongerera ngia ya ihenya. Thutha wa gũcoka kĩharo, othe raini-inĩ makĩneo namba ya ũrĩa mũtaratara ũgũthiĩ na mbere kuma hau. Na nĩ makũthiĩ training, another training ya ũthigari na ya fire ya mĩeri 6 handũ kũndũ tũrageria o gwĩciria nĩ kũmagũgĩthiĩ. Thutha wa ciumia 2 nĩguo bodi ĩrĩa yamũrĩtwo kũrũmĩrĩra mũtaratara wa mawĩra macio ĩkanĩrĩra arĩa mekuoywo. Ona thengia wa mbura ĩrĩa ĩrokire kuura rũcinĩ, anake aya na airitu nĩ megwĩkinyĩtie gũkũ tene, othe marĩ na matanya atĩ nĩ mekuona mĩeke ya mawĩra. Ona gũtuĩka thĩinĩ wa macindano mothe kũrĩ mũhoto na mũhotani, amwe ao makiuma makuĩte ngoro na arĩa angĩ metereire mĩeke ĩno kwanĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.